And the president has made it very clear that even if a learner doesn't have uniform, they can still report to school and look for money later. Nĩ mwerekera ũrĩa ũrutĩtwo nĩ thirikari wa gwĩtĩkĩria ciana ciothe iria irarĩkirie gĩthomo kĩa junior kũingĩra thukuru-inĩ cia senior irĩ na uniform kana itarĩ. Mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya gĩthomo Professor Julius Bitok ũrĩa weretie arĩ thukuru-inĩ wa airĩtu wa Moi mwena wa Isinya kaunti-inĩ ya Kajiado atĩtĩrithĩtie mwerekera ũyũ wa president no mũhaka ũrũmĩrĩrwo igana kwa igana. Bitok oigĩte ona thengia ya gũkorwo gĩthomo gĩa secondary gĩtirĩ marĩhi kũrĩ marĩhi mangĩ marĩa arutani anene na aciari maiguanĩire na marĩhi macio matigatume mũrutwo o wothe ahũndũrwo na mũciĩ. For the levies and the monies that the schools are charging, the president has directed that students can be allowed to go to school as the parents look for that money. So there is no contradiction at all. Ukiri ũguo Bitok oigĩte arutwo othe milioni 1.1 arĩa maraumire gĩkĩro-inĩ kĩa junior no mũhaka marũge ngero ya gĩkĩro gĩa senior. We are expecting 100% transition of 1.1 million learners from junior school to senior school. So far we are at 91%, 1 million. There are 100,000 who are hiding somewhere. We want to tell them we are coming for you. We cannot allow you to stay out of school. All learners must go to school. Macibu na anini yao nĩ makuruhanĩtio mũngũrũri-inĩ wa gũcarania na ciana iria itarĩ irathiĩ thukuru-inĩ cia senior na gũtigĩrĩra ciana icio nĩ ciathiĩ thukuru. Our chiefs and our ngao officials around the country to mop up all the students. Right now we are doing 91%, which translates to 1 million learners who have already gone to senior school. There is still another 100,000 whom we have asked our chiefs, our ngaos, to mop them in the villages. Professor Bitok arĩtie igongona-inĩ rĩa kũrugũria mũbango mwerũ ministry-inĩ ya gĩthomo wa kũnyitĩrĩra ciana iria itarĩ na ũhoti wa elimu scholarship. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.